Maria Maridhinie wa mohoro-ini maitu. Matemo ma mohoro Matuuraini. Tengeri Kelvin Kiptum kuhurukio itora-ini ria Chepkorio kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Thirikari ikiranira kurugama na family yake, ukuna wa tengeri arunake makiuria thirikari makurane na kumagitira. Ndugamano gatagati ka magavana na thirikari nene igie kigina kiria thirikari cia kaunti ciagiriirwo ni kugairwo gwakiriria thutha wa minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u kuga thirikari ndiri na uhoti wa kumahe bilioni 450 iria maretia. Icio bus 700 maratathi maon metayari na ni matwaritwo nginya wodi niguo o mariha license mahingure kuma umuthi thaa 11. Na irabu iria ciothe ithurimitwo na kuhitukio ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuhingurwo kwambiriria umuthi. Gavana Anne Waiguru akiuga irabu citanyihiire 700 nicio ireketie guthurimwo. Jitago Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ugite thirikari ya Kenya ni ikoragwo igite keheri-ini ciringi milioni 750 iria ihuthikaga oro mwaka kung'ethanira na dawa cia kuongerera icoka hinya kuria tengeri guku bururi-ini, undu uria ugite ni uhotithitie bururi uyu kweherio gikabu-ini kia mabururi maria atengeri ao manyitikanite makihuthira dawa ici. President kwaragia hindi ya igongona ria mathiko ma kuhurukia uria wari njorua wa mahenya ma marathon Kelvin Kiptum kuria ugite ni kuhingia mendekithia ma aikari itura ria Chepkorio kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet magwakirwo iharo cia gukuria iheo ciao mahenya-ini. Family, arata, atongoria matiganite na makiri ma andu kuma miena ngurani ni meyumiririe kuheana gitio kiao kia muthia kuri uria wari njorua wa mahenya ma marathon Kelvin Kiptum itura-ini ria Chepkorio gicigo-ini kia umbunge gia Keio South kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Hindi ya igongona riri mutongoria wa bururi William Ruto ni acakaite na family no akiuga Kenya ni uritwo ni mundu urari wa bata na urari baruthi wa bururi uri urari rukitie bendera ya bururi nginyanagia gacumbiri-ini na kuhotithia Kenya gutamburika na thi yothe kwa kihoya tengeri aria makanyita itemi mahenya-ini ma marathon ma Paris mwaka uyu ukirutaniria niguo kuhe Kiptum gitio kia mwanya. Since we have you, our athletes, keep Kenya on the world map. We want you to make Paris an Olympics of Kelvin Kiptum. President ni ugite thirikari yake ni koragwo igite keheri-ini ciringi milioni 750 cia kung'ethanira na dawa cia kuongerera icoka hinya kuria tengeri na uguo kuhotithia Kenya kweherio gatagati-ini ka mabururi maria mahuritwo mukana ma atengeri ao kunyita itemi mashindano-ini. Kenya ilikuwa katika orodha ya nchi ambazo zingepigwa marufuku. I am very happy that we complied and Kenya today is off the list of countries to be banned for doping. Idainio riu president ni eritheirie mutumia wa mutigaire Kiptum nyumbegi ya uikaro gukunaguo muingi wa mwena uyu kirithirio gwako kwa iharo itiganite cia kuhuthirwo ni atengeri cia gukuriria taranda ciao gwako gwa thoko ya milioni 50 undu mwena waki wa nyumba cia raithi. Hii kiwanja tutatengeneza. Kiwanja ya Kamarin tutatengeneza, kiwanja ya Iten tutatengeneza, ile ya Eldoret tutatengeneza. Hizo zote we are bringing the sports fund law to parliament so that we can amend to eliminate all the other things that were inadvertently put, that is compromising the fund. Hamwe na atongoria aria magire na mweke wa kwari igongona-ini riri ni munini wa president Rigathi Gachagua, minister munene Musalia Mudavadi, magavana matiganite, maseneta, abunge hamwe na atongoria angi ni moritie atengeri
magitagirwo na gutigirira kio kiao gitinurira thi. Wale wanariadha wote ambaye wataenda Olympics to honor this great son here. We continue to rally behind you so that peace and security and stability will anchor the opportunities that abound amongst our people. Kiptum for me was like a son. Kiptum has also unified our country in life as well as in death. I have already done a legislative proposal ya kuamend the Kenya Heroes Act of 2014 hawa watu waweze kupatiwa protection. Kelvin Kiptum ahurukire tariki 11 mweri uyu mari hamwe na nyafara wake Gervais Hakizimana thutha wa gukuruhanio mutino-ini wa barabara mwena wa Kaptagat. Muigana wa shiringi bilioni 391 nocio thirikari nene ngihota gutuma kuri thirikari cia kaunti mwaka-ini ukite wa kigina wa 2024 na 2025 kuona utonga wa bururi ni hindi urageria kwiyukiriria kumana na moritu maria makoretwo magumeire bururi makuriha ngombo. One kuringana na minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u uria uma mbere ya kamiti ya Senate igie kigina kuria egwikinyetie hamwe na kanjo ya magavana aria mahinyiririe thirikari kuongerera kigina giki nginya shiringi bilioni 450. Maura Wagunya na ripoti makiria. Ngucanio ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gatagatĩ ga thirikari nene na cia kaunti nĩ ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria mũthenya thutha wa ũngĩ. Thutha wa honge ici igĩrĩ cia thirikari gũcemania rĩngĩ cikaro-inĩ cia kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna ũmũthĩ kũrĩa thirikari nene kũhĩtũkĩra minister wa kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u ĩhinyĩrĩirie mũrũgamo wayo wa kũgaĩra makaunti mũigana wa shiringi bilioni 391 mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Do you reckon that increase of about 6 billion from 385 will be sufficient for county government to execute their functions? There is no need of having talking about 450, even 500, and then you don't even actualize it. And then the warfare is, you promise 450, where is it? So we are, in fact, the best thing is to say, we, after our own technical assessment of the capacity of the government, can only afford 391, and that's an adjustment from the previous year. Ndung'u ũrĩa ũteteire mũrũgamo ũyũ wa thirikari ugĩte gĩkĩ no kĩo gĩkĩro kĩrĩa ũtonga wa bũrũri ũngĩhota kũgaya kũrĩ makaunti kumana na moritũ marĩa ũkoretwo ũgereire. Ĩrĩti mũigana wa shiringi bilioni 450 iria magavana makoretwo makĩendekithia kũgaĩrwo nĩ thirikari nene thĩinĩ wa mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. The realistic picture of the capacity of the economy to afford is actually taken into account. We have looked at all the parameters. What is the growth trajectory? For us, from that technical point of view, it is the only way that the economy can function. Otherwise, it will not function when we go to numbers that are beyond that. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ngucanio ĩgiĩ waki wa wabici nene cia makaunti nĩ yumĩrĩrie na njĩra nene kũrĩa kanjũ ya magavana yendekithirie gũcenjio kwa mũtaratara ũrĩa matũmagĩrwo kĩgĩna naguo kuma thirikari nene na kweherio kwa rũhonge rwa mĩako ya mũingĩ kuona marũgwetire ta gũkorwo arĩ guo mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa wabici ici cia makaunti. In this scenario, our ask as governors is to divorce ourselves from public works. We do not need any estimates from them. We don't need any figures from them because most of the contracts here were conceived by the county governments. So was yours. The complication in the whole of this equation is introduction of a middleman in this transaction, which is public works. We've been getting this allocation from Treasury, and because they have to go through public works, we get our share, pay the contractor. Once our share is over, the project stays there. As the county government of Isiolo chair, we are paying huge amount of money to rent because we don't have offices, space office. Igũrũ rĩo magavana nĩ mokĩrĩire ministry ya kĩgĩna kumana na ũrĩa ĩkururagia kũmatũmĩra kĩgĩna gĩkĩ. Makiuga thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna noyo thirikari yagĩte kũmatũmĩra mũigana wa shiringi milioni 499. Kĩgĩna kĩrĩa minister Ndung'u eranĩire gũtigĩrĩra nĩ kĩarĩkĩrĩra gũtũmwo makaunti-inĩ ica-inĩ ikuhĩ. Let the Treasury pay and promise to pay within this calendar year because we have wasted 8 years.
let us not talk of, we talk of this budget, the current one, and maybe the coming one. What we are asking now, we are not asking for more resources. What was promised by the national government, which is dispersed from the treasury, let the balance be dispersed directly to the counties. What we are asking, Chair, and I want to be very brief, is for the national government to pay what they promised to pay, which is the 70% of the money. They started with Ngirivotera Kameme TV Jitago Maura Wagunya. Getekere guthie kuraihu ni tugucokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says, yes! Yes! And their unmissable dating reality show, Hello Mr. Right. Me, of course, I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũthikĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Wĩrorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi tuthii na mbere na kuhungura matũra-inĩ maitũ. Athuri a kanjo ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ya Kikuyu Council of Elders unyitanĩri-inĩ na mawakiri arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri rĩu nĩ mehĩtĩte kũgitĩra aikari a gĩcigo gĩkĩ kumana na kunyamario nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa maugĩte ũrathiĩ wĩthegete o ũrĩa riũa rĩregera. Gĩko kĩa ica ikuhĩ gĩa gũikio ngono na kũhingĩrwo kwa atumia na athuri akũrũ mwena wa mũkũrwe wa Nyagathanga kaunti-inĩ ya Murang'a gĩkonekana gwakĩrĩria ũndũ ũyũ, rĩu makiuga thirikari nĩ ĩranyamaria kĩhoto kĩa Kenya gĩa kwĩgiritania na ũndũire wao. Mwandĩki witũ Batarwa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa kũrathima mawakiri arĩa maumĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ kanjũ ya athuri ya Gĩkũyũ ya Kikuyu Council of Elders. Rĩu ngwatanĩro igĩrĩ cia mawakiri arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni makĩnyitanĩra na kanjũ ĩno ya athuri makĩhĩta gũtigĩrĩra aikari a gĩcigo gĩkĩ matinanyamario nĩ thirikari. Tũririkanage twĩ Gĩkũyũ atĩ itarĩ ndundu rĩbũragwo na njũgũma ĩmwe. Twĩaba tũcokanĩrĩre twethe mawega na twĩgitagĩre rĩa tuona thĩna. Leski-inĩ ya mawakiri mothe, no mawakiri ma Mount Kenya, Gĩkũyũ, Embu na Meru no mwaka onao manyitane tondũ kwena mathĩna ma kĩmwanya. No mwaka twĩbange
tondu tungiaga gwibanga ni tugucoka thutha muno more than 20 years ago ni undu wa maundu maria turona mwenenyaga tutiragwatha wiki ogono na kuhingirwo kwa athuri na atumia akuru muthiini wa mweri wa Dithemba mwaka mwituku mwena wa Murang'a gukoneka gukorwo kuraguciririe urumwe uyu wa ruriri kuria ikinya riri gwetetwo ta haria mbugi yatereire muriha ni turoi ni twerekeirwo kibiacara ni turoi ni twerekeirwo maundu-ini maria tutinda twika muthenya no tutireciretie ati no tukorwo tukithinio nginya hari mundu wiciritie unduire wake tungitara atumia aria maranyitirwo na athuri Murang'a ni undu wa kuboya kiunduire turuga tutiriboyaga rutha ani maundu twaciarirwe tuina tutigutiga kuringana na muikariri gito wa kanju ino wa Cira Kiago gwikio ngono kwa athuri aya na atumia aria mari igoti-ini ona riu ni ikinya rionanirie thirikari ta thirikari ya guthagathagia Kenya rima wakiri ya makihita kwihanda na kurugamirira kihoto twa kunyitanira haha ria kwira guitarite ndundure wabona njugume mwe hau niho twerekei agikuyu tutiomenyaga ati gucemania ni kindu kingirehe thina kuringana na uria rahuranira giturwa kia president ngwataniro-ini ya mawakiri ya LSK Joki Boshe thirikari irathie na mbere na kwagarara ihoto cia Kenya ona thengi ya kihoto kiao gia kugiritania na unduire wao agikuyu mau ni mahitia ri ni magioki magituohe ithuothe tondu ariri ni tuwe watho na ni tukurugama na watho na ni tugutetera watho tutikuhoa na tutigwetigira aingi ona aria mareyumiria na namba nene muno kuhuranira aciari itu na cucu na guka witu ni kuona ni mbeu njithe atongoria aria athure kuma gicigo giki no marutetwo mahitia ni gukira riria aria mamacagurire marahatiririka riu makirutirwo ritana ria kwihanda riria riothe kwagiriire na gutetera ihoto cia andu ao na inyuĩ ni mwatwendirie thendi nyanya ota Judas na mahitia maria manene ni ati maitu anyitwo na cucu manyitwo Murang'a murorete na gutiri wanyu twitwa kiaria kana goka kurora kiria mariaga na mararagati oho thirikari no rotetwo kumana na mutugo wa kunyamaria Kenya mahinda kwa mahinda riu bajeti ire endekithitio ya mwaka wa kigina wa 2024-2025 ni rirugamire ciringi tiririoni 4.2 ikigwetwo ta bajeti ya kurika muhuko-ini wa Kenya na makiria ona thengi ya gukorwo matoretio ni magoti matanya ma thirikari ma kungania igoti matanya ma Sakayo ti matanya mega arenda gutuongerera murigo mugongo o uria unikite tukuruta mugikuyu kombo-ini ona bururi uni tukukura ukombo-ini wa Ruto handũ-inĩ ya Kameme TV retoraka ni Bataro wa Mwangi irabu iria ciothe ithurimitwo na kuhitukio ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga riu ire na rutha rwa kuhingurwo weru kwambiriria umuthi gavana wa kaunti no Anne Waiguru ni woheanite riathani riri akiuga ati irabu citanyihiire 700 ni ireketie guthurimwo ihinda-ini o riu nake mwandiki mukaru ministry ni ugitiri wa thiini Raymond Omolo ni hithuritie ati kuri na watho urathondekwo wa kuhe hinya ruhonge rwa NACADA niguo kuhitana na njohi maya mothe mahanikite riri nake munini wa president Rigathi Gachagua athingatite ahunjia gukorwo muhari-ini wa mbere gukumithia wendia wa njohi na dawa cia kurebia kiumia kimwe githiru gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni erigite gwathana ati irabu ciothe kaunti-ini yo cihingwo niguo cithurimwo weru mbere ya kuheo marua itua riria riaumanire na ikuo cia andu matanyihire 17 aria manyuite njohi thumu matũra-inĩ ma Kangai na Kandogu mihang'o ya guthurima irabu makiria ya 700 ikoretwo igithie na mbere na riu Waiguru ni aheanite rutha kuri irabu iria cihetukite kigeri cicokererie biacara-ini ciao nya muthenya wa umuthi ni tukoretwo na bars na outlets iria ikoretwo verified 700 uguo ikinyite 700 ira hwaini na nijoi tari unikoretwo cingihite hanini na irabu iria citanakinyaniria ithimi iria irabataranagia magubatara gucoka magomano-ini ma barabara mugavana ugite matikuheo marua matari marahingia maundu maria mathitwo ni thirikari ya kaunti iyo guku akihita ati thirikari yake ndikugwagwa kuhitana na njohi thumu kana endia aria matari na marua
no gavana no arutite mukana kuri endia njohi kwaga kwendia njohi iria itakinyanirie ikiro akimaririkania ati mari na uigiririki wa kugitira mioyo ya andu. Turakuja ni gukorwo continuous, tutirarugama tugukorwo na twina team na body twikirite in place irithiurukaga o muthenya kuma umuthi ona next year ona next month makoro makirora aria magirwo gukorwo matihingurite matirahingura njohi ndirendio iria itagirire na andu ni mararumirira sheria uria kwagirire tutingikorwo ati Kirinyaga bururi mugima wa Kenya no kugukorwo ati andu marikuaga ni undu wa kunywa njohi. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raimondo Molo nĩ ekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa yahithũririe mũbango wa thirikari gũthondeka watho ũrĩa ũkũhe hinya makĩria rũhonge rwa kũhĩtana na ndawa cia kũrebia na kada igeria-inĩ rĩa kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndawa na njohi cia ibango. We are in the tail end of bringing an amendment to the act so that then we are able to fully have the capacity to enforce. Now, and because this is a national security concern, we've had conversations even with the Council of Governors. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu wa bunge nĩ mendire kũmenya gĩtũmi kĩa Omolo kũria bunge yongerere kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo na kada o rĩrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩonekana ta rũgondereire wĩra-inĩ waruo na gũcũngĩrĩria bũrũri kũrĩha thogora mũrũrũ wa kũrwo nĩ a Kenya kũgerera njohi thumu. People are asking, why are we funding Nakada? We actually agree that if we don't revamp Nakada, then there is no point of even talking about it. And that is why the ongoing conversation is very important. Munini wa president Rigathi Gachagua akoretwo mwari-inĩ wa mbere kũhĩtana na ũnyui na ũrugi wa njohi thumu na mũthenya wa ira nĩ ararĩ na gĩikaro na atongoria a makanitha kũrĩa aramoririe meyumĩrie na ũcamba na kwarĩrĩria na gũkũmithia wendia wa njohi ici. For the next 6 months, you dedicate some time in your sermon to talk about drug abuse and illicit alcohol. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Andũ erĩ nĩ makuĩte na ũngĩ ũmwe agatigwo hatĩka-inĩ wabici-inĩ cia kaunti ya Kirinyaga Kutus thutha wa mũtaro ũrĩa makwenjaga wa gũte maĩ kũhoboka na kũmathika marĩ muoyo. Aya atatũ hamwe na angĩ makoretwo makĩenja mũtaro ũyũ ũrĩa ũhĩtũkĩire wabici-inĩ ĩno na mathaa-inĩ ma mĩaraho hĩndĩ ĩrĩa mekũrutaga tĩri nĩguo mahobokeirwo marĩ thĩinĩ. Anthony Mũrĩmi nĩ ũmwe wa arĩa mareharĩria gũkorwo marerahĩra gũkorwo marĩ muoyo kuona mũtino ũyũ ũhanĩkĩire kana ũhanĩkire eroreire akiuga marokire wĩra o ta mũtugo. Harakati ĩyo ya gwetha mũtino onekana hoya mbaĩ gũtĩ mũndũ egũturĩte irua hoe mathĩna ta mau no ona ni ndarora ngona harĩ ona ũregevu wĩho yani at least hangimahe kĩto ũguo meka thaa ici matinga mau mahũthĩka nĩguo mahote kweheria tĩri ũcio marute arũme acio mararegete gwĩciria mbere ũguo nĩ kĩma mahũthĩre o matinga ta mau wĩra ũcio ũngĩrarutĩtwo na ihenya na tũtingĩate mĩoyo yora. Ni usuni muno turausunika thaa ici tondu nginya mwanake wakwa arutaga wĩra gũkũ na mimi nimekuja hapa mbio mbio tondu ngwĩciria mwana wakwa nĩ athikwo nĩ mũtaro na kĩrĩa kĩratũma njigue ndĩna ruo rwingĩ rwa ngoro tondu nĩ bakua anake athatũ thaa ici mathikwa nĩ tĩri kĩrĩa nĩ ndĩreuria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ciana ituĩke nĩ cirenja tĩri mũtaro-inĩ taka gũtena tũragita tũngĩbota kũruta wĩra ni kwaga gũkorwo magĩtwĩciria magĩka ciana nĩ irabatara kũruta wĩra nayo government ya Kirinyaga iratũteithia atĩa ithuĩ ta ikari a Kutus tondu gũtingĩhotekeka ciana citu ituĩke irĩkuaga ũguo nĩ kwĩrĩga gũkua andũ mangĩ o ũguo otebinda ta rĩrĩ ũguo makua koguo nĩ ndĩrigua ndĩna kĩeba mũno na ngigua ndĩna ũru mwingĩ mũno ngĩũriagia atĩrĩrĩ government ya Kirinyaga ĩreka atĩa inafanya nini tondu gũtingĩhoteka ciana citu ituĩke nĩ ciatuĩka nĩ cia gũkua ithaa rĩrĩ kindu gutari tugucimbaga nikayani tugucimbaga bible cia siwenji sanda niriku andu mere muma kuthine umwe kugucagia mathiga no cio ungi kundirira mathiga sanda niritugua ruthingo ru nyuma njikarire rwa momoka kumomoka uguo ndigo ndathiko nginya nuthu no macio mangi riu ni bindi mathi na mbere kuthikurua ni ithuĩ tu safe no tukuga
thirikari ĩrorage mũno maũndũ taci. Equipment ira twarete nĩ citũ cia county kuma Kĩrũgũya. Teithwe county government tio iraruta project ino directly. Kana teithwe turaruta wĩra ũyũ wa kwenja mũtaro directly. Riu kira project kira kingituma mu Chinese uri uraruta project ino ukora maybe agikibudira manual labor na te machine gwiciria project manager no ngibota gugitwira makiria. Riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria wona cianda thaa 3 cia hwainĩ thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV hamwe na tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwainĩ mũhoreru. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6